Kiunjuri ni amenereirie rubonge rwa uthuthuria akiuga rutiraruta wira uria kwagiriire na makiria kuthuthuria maundu megimainie na ungumania. Riu muthi ndoka da hoyo horo ndareka 32 ungikorwo ta unjikirite ngathiti-ini ciumia 3 arafu ukorwo wanjuria ndeto ndareka 32. Minister uyu uria uikaine na ucamba wa gucokia ciuria iri murarakite mbere ya muingi ni amenereirie thu ciake iri irenda kubaka ritwa riake giko. Radio cia thaa 7 ni Mwangi wa Kiunjuri, cai wa thaa 10 na nginya ndeto cia gukomereria mwana hwaini no Mwangi wa Kiunjuri. Maririkane wega ati maritwa maitu mekurikia guthuka ni ithuĩ tigago tukimathondeka turi mbere itu. Kiunjuri akoretwo nyumba-ini cia mohoro nyundu wa itumi ciothe njuru guku akiuga egwika uria wothe angibota gutigirira ni akinyaniria muoroto wake wa gutungatira muingi. Ngoro yakwa ndiri uria atiriri mwaki uyu ri ni amarekira maguta ni amarahuha no renda ugacina nyama kana ni nyumba urenda ugacina. Undu uyu ukite uriri President Uhuru Kenyatta ugite ni ebotorete kuburana na ungumania na gutiri mundu wi iguru ria watho. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Mucii wa Ndia wa Muriithi.